Thikũ ya mbere ya gĩikaro kĩa mwanya kĩa ndundu ya minista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrehire hamwe a minista, andĩki a karu ũndũ ũmwe na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ na kĩrĩa kĩratabanĩrio mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka kwa ihinda rĩa thikũ 4 gĩgũkorwo gĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua, na agenda nene ĩgũkorwo arĩ gũthũrima ũruti wĩra wa thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ ĩkoretwo wathani-inĩ ũndũ ũmwe na gwetha njĩra cia kũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. We all play a crucial role in securing the implementation of the Kenya Kwanza's plan, as will be captured through the medium-term plan of 2023-2027. This is the essence of delivering as one. Mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei nĩwe ũhingũrire gĩikaro kĩa ũmũthĩ mbere ya president na mũnini wake mekinyĩtie, kũrĩa ahinyĩrĩirie atĩ wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao nĩ mũingĩ makĩria harĩ kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Noguo ahinyĩrĩirie bata wa kũgĩa na ũnyitanĩri na mũrũgamo ũmwe harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. As you will note from the program, it is 3 days of back-to-back sessions. With the people of Kenya holding high expectations, we are called upon to deliver now, and therefore the sense of urgency is palpable. I look forward to the deliberations and outcomes of this retreat, and in particular, the development of an innovative work plan to drive our vision to fruition. Igũrũ rĩa maya, gĩikaro gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũiyũkia mũbango wa thirikari wa gũgakinyanĩria mogarũrũku harĩ ũtonga wa bũrũri ta agenda nene ya mũcemanio ũyũ, na ũrĩa ũrehete hamwe nginya amemba a kanjũ ya atari president hamwe na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ. The success of these first 5 years will depend on how we collectively confront the constraints we are likely to face. We will also be required to synergize as we pursue and compete for limited resources, with innovation and well-informed investment being key solutions. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.